Mũndũrũme ũyũ mũrona mbica-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ kuma South Sea gũkũ Nairobi nginya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Kumĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraringanire Nairobi. Rĩu Akenya nĩ makorirwo makĩandĩka na magagĩkorwo makiuga mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho mũno, kuona ti kaũndũ ga kawaida tiga arahatire thĩinĩ wa karabati ndangĩrakorirwo akĩonekana rĩngĩ. Hena Martin Ndung'u akauga South Sea to JKIA, akauga hao. Hena Mary Njeri akauga aki huyu aishi kumtumikia Mungu, kuna jambo Mungu anataka kumuonyesha. Hena Kamenju John akauga huyu niwe Jona wa Nairobi, gutahikwo nĩ maĩ ahonoke na ahonoke wega. Hena Susan Wambui akauga hapo pengine sasa angeingia ndege nitapike USA. Hena Susan Wanjohi akauga ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai na bado ana maisha marefu. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheaga na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.